Kurerikana giko giki kiratabanĩrio mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kamwana karĩa maraikaraga na bamĩrĩ ĩno karatũmirwo nduka gakagũre cukari, ĩndĩ rĩrĩa mbura ĩracenirie karacoka mũciĩ na gũkora tata wao oragĩtwo agĩita thakame kuma ngingo-inĩ. Mutumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ararutaga wĩra wa kwendia matumbĩ taũni-inĩ ya Olkalau, na gĩko gĩa kũragwo gwake gĩtigĩte aikari na kĩeha na hahũ nyingĩ. Mutumia ng'erwo nyũmba ta mbũri, aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na nĩ ciana ciake ikiuma cukuru iramũkoria nyũmba iria igambu, andũ marahota gũkagwĩtĩka mbu. Ithuĩ tũrĩ amaku tũkoria atĩrĩrĩ, tũrĩ ng'eagwo ta ngũkũ o mũthenya. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mbembe, ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩmĩra mbembe wĩ wiki, nĩ tũraigua guoya. Ndũngĩthiĩ nginya ona ũngĩtukĩrĩrwo ũtukũ ũthiĩte handũ ũtukĩrĩirwo, nĩ tũraremwo nĩ kũinũka mĩciĩ tondũ maũndũ marĩa maroimithio nĩ matwĩkĩrĩte gigi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa atumia kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau, magĩteta nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kĩrĩa mahinyĩrĩirie arĩ ũthuthuria mbaranginyo wa gĩkuũ gĩkĩ. Nĩ kĩeha mũno kuona atĩ crime ĩraizĩte nginya no ũragwo mũthenya barigici, na niĩ nĩ ndĩrarĩria thigari citũ ngaciĩra atĩrĩrĩ, o nĩo tũnetwo nĩ thirikari matũrorage, o nĩo tũnetwo nĩ thirikari maige security, nĩo mabatiĩ kũrũa crime, no nĩ kũrathiĩ gũgakinya nĩ ta maremetwo tondũ every other day o gwakia gwatuka ciĩko ici nĩ kuongerereka irongerereka. Atumia aya maugĩte ciĩko cia atumia kũnyamario nĩ iracora mbica njũru maitho-inĩ ma ciana, makĩenda macibũ gũtabania mĩcemanio mahinda kwa mahinda nĩguo mahote kũgĩa na njĩra cia kũhũrana na ciĩko ici. Tukarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũrĩ yaũ? Oro rĩu ningĩ tũrarĩ haha Huruma, ningĩ mũirĩtu ningĩ atemangĩtwo, rĩu ningĩ nĩ mũtumia ũngĩ ũroragirwe harĩa mocarĩ. Ithuĩ nĩ tũrarega gũthĩnjagwo ta twĩ mbũri, ithuĩ nĩ twarega. Na nĩ ngwenda kwarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mwacongoiana na mũndũ ta mweherere, ũrere ciana ciaku kĩorarũga. Mũthuri wa mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe wa ekwĩrwo ngero ĩno ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau, kamanda wa borithi mwena ũyũ wa Nyandarua ya gatagatĩ akiuga ũthuthuria makĩria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa othe megũkuruhanio na gĩko gĩkĩ nĩ mekũng'ethanĩrwo nĩ watho. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.